Naikarire jera mwaka wa 2025. Vile niko hapa mwenye alikufa misijui. Wakasema msichana aliiba na yeye ndo alitahawa. Kauliza aje. Ndeithi nyingi muno mwirori wa Njata TV na ni mũthenya ũngĩ mwega muno tũrakorwo tũgĩkĩarĩria maũndũ magĩtigamĩte. Ngĩũra haha ũguo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya hinya wa macegera nĩho tũkoragwo tũkĩhungura njera-inĩ, tũgacemania na arĩa marĩ njera-inĩ, tũgacoka tũgagĩkiuma hau tũgacemania na arĩa makĩrĩ nja wa njera, tũkaiga mĩtũrĩre yao waragani-inĩ, tũkaranĩria nao makĩhingũrĩra ngoro, makĩitũrũra na nĩgetha tũgagĩkorwo tũgakĩmenya nĩ ha mbugi agĩtereire mũriha mũndũ agĩgĩkora njera, kwĩ ũrĩa uga nĩ kũigĩrĩrwo aigĩrĩirwo, kũrĩ ũrĩa wĩtĩkĩraga na kauga nĩ manini ndetĩkĩtie kana nĩ njĩtĩkĩrĩte ũrĩa gwethire na mbere, nĩ ndekire gĩko kĩu ũguo, na ũgagĩkora wĩira nĩ ũgĩthiaga ona mbere na gũkĩrutwo nĩ andũ matiganĩte. Na ngwĩra njera gũti mũndũ ũtangĩkora, ũngĩkorwo wĩna gĩthomo kĩnene no wĩkore, ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũnene kana ona wĩ mũteti twana kĩguo nginya ateti mana ohwo, ahunjia kana andũ matiganĩte aikĩro ngũrani. Koguo njera ti ya mũndũ ũngĩkiuga atĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũgĩikaga mahĩtia kana nĩ mũndũ mũici kana nĩ mũndũ wanagĩka mahĩtia. Njera nĩ ya mũndũ o wothe, na gũtirĩ ũndũ ũtangĩgũkora, gũtirĩ thĩna ũtangĩgũkora na gũcũngĩrĩria gũgĩkora thĩinĩ wa njera. Koguo hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩna mũndũ wĩtagwo Yutas Ndung'u, na mũndũ ũcio nake nĩ mũndũ wakĩrĩ iciarĩtwo wega ota ciana iria ingĩ na agakĩrerwo na mĩrerere mĩega. Ĩndĩ nĩ hagĩgĩthire hakĩgĩa na ndũgamano hanini makĩria hĩndĩ ĩrĩa agĩtuĩkire nĩ agũgĩtuĩka wa kũgĩa mũciĩ wake, na hau nĩho thĩna wake wagĩkĩambĩrĩirie. Agĩtuĩka nĩ arĩkĩhũra mũtumia wake, ona rĩngĩ gũgĩkora atĩ nĩ ahũrire nginya ciana ciake, na nĩ ũndũ wagĩcũngĩrĩria nginya onake gũkĩigua nĩ agũgĩkorwo agĩgĩtũmwo njera, na agĩtuĩka nĩ agũgĩtũmĩkĩra kĩoho kĩrĩa agĩgĩtuĩrĩirwo nĩ ũndũ wa mathĩna mau ũguo. Koguo nĩ ũguo tũgũgĩkorwo tũgĩkĩiga ũtheri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa studio citũ, na kwa agĩgĩitũrũra ngoro yake na agĩgĩtuĩre rũgendo rwake ũrĩa rwakĩambĩrĩirie kuma e mũnini nginyagia harĩa rĩu agĩkinyĩte kwa ihinda rĩrĩ, na tũkĩmenya hihi nĩ agĩcenjetie mĩtugo kana akĩrĩ ona nyota wa gũkĩhũra mũtumia wake, kuona atĩ kwa ihinda rĩrĩ kũringana na ũrĩa twagĩkorwo tũkĩanĩria nake na agĩkorwo agĩkiuga matikĩrĩ na mũtumia wake. No ndigwĩkĩrĩre gũgĩgũtendereria mũno mwĩroreri, amu ndĩkĩrĩ nake haha agĩkorwo agĩkĩaria na tũkĩmũmenye makĩria. Kwĩrwo atĩa mũndũ gwĩtwo Ndung'u? Kwega biũ. Nĩ ngũkũria ũkĩgeithie mwĩroreri wa Njata TV na ũkĩmũhe rũgano rwa kũrĩa rũgĩkoretwo rũgĩũkĩte rũhana. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Njata TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Eustace Ndung'u wa Ng'ombe, na niĩ ndĩnjiarĩirwo itũra-inĩ rĩa Ũthaya kũndũ gwĩtagwo Kĩhome, na nĩ ngoretwo ndĩ mũndũ wĩna discipline kuma ndaciarwo, na nĩ ndakĩambĩrĩirie cukuru thĩinĩ wa thukuru ya mũthingi ĩtagwo Kĩhome Primary, ngĩcoka na ngĩhĩtũka wega kĩrathi gĩa kanana, ngĩcoka ngiuma hau ngĩthiĩ thĩinĩ wa cukuru ya secondary thĩinĩ wa cukuru ĩtagwo Kenyatta Mahiga, na thĩinĩ wa Kenyatta Mahiga ngiuma na B-plane, na ngĩcoka ngĩgĩthiĩ thukuru wa Mount Kenya University. Kũu nĩkuo ndagraduateire thĩinĩ wa mwaka wa 2015. Na ndagraduate mwaka ũcio wa 2015 ndekaga maũndũ megiĩ ũrigitani, na nĩ ndagĩthire ngĩandĩkwo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩtagwo Nyeri PGH. Kũu nĩkuo ndarutagĩra wĩra, na mũtũrĩre wakwa ũkoretwo ũrĩ mwega kuma o hĩndĩ ĩyo nginya rĩrĩa ndakinyire nĩ gũkĩgĩa bamĩrĩ. Na ndagĩa bamĩrĩ yakwa ndahikania, ndagĩire na twana tũrĩa Ngai atũrathimĩte natuo, twana twĩrĩ. Ndĩ thĩinĩ wa wĩra tũkoretwo twĩna maica mega, kejuge maica nĩ makoragwo marĩ mega mũno, tondũ nĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrakĩona mbeca na gũtiagĩkoragwo na mathĩna. No thĩna rĩu wambĩrĩirie rĩrĩa ndabutirwo wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo, na ngĩkĩambia gũkĩgĩa na issues cia mbeca, na ngĩkinya handũ mũtumia wakwa nĩ anyitire nda ya kana kau ga kerĩ, na hĩndĩ ĩyo ndiarĩ wĩra. Koguo kana kau gagĩciarwo ndakararire na mathĩna maingĩ mũno, na gĩkinya handũ karĩ ona mĩeri, nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩna meciria maingĩ na gũkorwo ndĩna pressure ya mũciĩ, gwathire gũkĩgĩa ũguo ngĩambia kũingĩrĩra thĩinĩ wa ũrebi.
nigetha ngorwo ngigeria kuona kana mathina maa ni makuriganira no at long last dark day no kamuciye mathina macio nda makoraga na ngagena na ngorwo ya ukorwo ndi na marakara maingi muno tondu ndirona ta ndiraherithika muno na kuligana na mwesheri yako ya besha ni donaga besha na thina mwingi koguo ndakoraga ati ndakinya muciye handu akorwo tukiaria tukiariria mathina macio na mutimia wakwa ndakorwo na marakara maingi muno na tondu ndi mukirio murefi to hindi ndakihuthagira njohi ngahuthira bangi ngahuthira thigara na indo iria cingi ciothe ciurevi koguo ndaumaga kirabu ndacipendaga kirabu utuku wothe ngoka muciĩ kĩroko na rĩu nĩ gwakinyira handũ ngĩkĩambia haro na mũtumia na ndatua kũrũa niĩ ndarũaga ngarũa ngĩkahũra nginya ciana ciakwa nĩ ũndũ wa mathĩna macio makĩrĩa ma gũkorwo muciĩ kĩrĩ na mbeca na mathĩna ma mũthemba ta ũcio ona nĩ gwakinyira handũ mũtumia akĩona nĩ ndathiĩ mũno tondũ nĩ ndahũraga nginya kana kau kanini kau ka mĩeri na rĩu mũtumia nĩ oire ikinya rĩa gũthiĩ gũthitanga thĩinĩ wa borithi na niĩ ndiakĩũĩ no agĩthiĩ gũthitanga no tondũ nĩ anyendete mũno ndĩciragia no eke gĩko ta kĩu koguo gĩko kĩu gĩgĩũka gwĩkĩka ndingĩciririe kana gũtirĩ na ũndũ gũtirĩ na ndariri cianyonagia atĩ gĩko kĩu no gĩũke gwĩkĩka no rĩu mũthenya ũcio atindĩte thĩinĩ wa cuguri icio cia gũthitanga niĩ ndakiumĩte kĩrabu o kĩroko koguo mũthenya wothe ndatindire toro nake arĩ borithi agĩgĩcurika maũndũ macio no nĩ gwagĩkinyĩra handũ hwainĩ ũcio agĩũka kũrĩ mathaa ma ta thema ũguo na niĩ nĩ ndarakaraga mũno angĩokire mũciĩ acereirwo tondũ nĩ ndamũragia ciũria nyingĩ mũno na ngenda kũmenya nĩ kũ auma na ngakorwo ndĩna marakara maingĩ mũno ona kwaga kwenda gũthikĩrĩria mwena wake wa rũgano rwake no nĩ okire na ngĩkĩnegena no ndiakĩmũhũrire no nĩ gwakinyire handũ tũgĩkĩnegenania ũguo na gĩkinya handũ ngĩkĩambia kũmũhũra na ngĩringa kana kau gakwa first born yakwa ngĩkaringana na remote ũthiũ na gakĩimba mũno no rĩu tondũ ndieciragia atĩ thigari no cikorwo atĩ nĩcigũka gwakwa kana no gũkorwo atĩ kũrĩ na ũndũ ũrĩ thĩinĩ wa borithi tũikarĩte onake hau ũguo nĩ ndaiguĩra mũrango wahũrahũrwo na ngĩgĩciria no mũndũ wa kawaida no gũtuĩka ũrĩa mũrango wahũrahũrirwo nĩ ndagĩire na tashwishi nĩ ndagĩire na nganja ngĩgĩthiĩ gũkĩhingũra mũrango na ngĩkora nĩ thigari na hau nĩho ndanyitirwo na ngĩkora thĩinĩ wa borithi no hĩndĩ ĩyo ngĩnyitwo ndingĩciririe atĩ nĩ mũtumia ũthitangĩte koguo nĩ ndoririe thigari nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere makĩnjĩra ĩhĩ nĩ gũthiĩ kũmenyera mbere na ngĩgĩkuo ndakinya thĩinĩ wa station nĩ rĩo ndagĩthiire ngĩtarĩrio rũgano rũu wothe ngĩrwo ũrĩa ngoretwo ngĩka nĩ ngoretwo ngĩ mistreat ciana na gũkĩhũra mũtumia na ĩkĩandĩkĩrwo mathitanga na ngĩgĩtwarwo thĩinĩ wa prison reke njuge kũu ndagĩkora thĩinĩ wa prison ti kũndũ kwega tondũ nĩ kũndũ kũrĩ mathĩna maingĩ mũno mathĩna ma mĩikarĩre na mathĩna mangĩtũma ũkorwo wĩna meciria maingĩ especially ũngĩkorwo atĩ ũrĩ mũndũ ũkĩrĩ ũrona wĩna a bright future kana wĩna mũndũ wĩciragia ũhoro wa mũtũrĩre waku kũrĩa nĩ kũndũ kũrĩ mathĩna maingĩ mũno na hĩndĩ ĩyo ndekora thĩinĩ wa prison wiki ĩyo ya mbere nĩ ndeciririe ndakoretwo ndĩna meciria maingĩ mũno na ngĩkĩambia gũkĩrigwo mũtũrĩre wakwa rĩu werekeire na kũu ngĩkorwo ndĩna meciria ma mũthemba ta ũcio no nĩ gwakinyira handũ mũthenya ũmwe ngĩthiĩ kũgĩra irio o kawaida ũrĩa tũkĩgĩraga tondũ irio cigĩragwo handũ gatirica-inĩ mũthenya ũcio warĩ mũthenya wa nyama na mwĩroreri waigua nĩ mũthenya wa nyama ti atĩ nĩ nyama ng'ombe ng'ima no nyama ga pici kamwe
koguo kuria ngime riago na gapisi kamwe kanyama koguo gapisi kare thani ne ona bosho na ngima mwana uyu ngi ngigithie ndungicoka na kuria tukiriagira no ngicoka nyoni ni aumira na iguru na giuka gikuwa kanyama kare kuma thani ne onyitete thani yako na moko giuka gikuwa kanyama kare thani ni ndu ucio ni ndia oiro na itheru kana dionire tari undu wa kawaida ndu watumire ngi na kia kingi muno tondu nidathire ngicindia ikigituma nyoni yume ona kurea uma yuke edunye riria ndari na kuraia ndiri ndona ona nyoni kuhiririe kana ona yuke gutunya kindu kana ona gukuhiririe we mwenye ona utari na kindu no haria nyoni ni yoka na yaruta nyama iria thini wa thani iria ndu ucio ngiwiciria muno na ngiona hakwa ndawo ile ati nita madharau yani ngiona mundu ari thini wa jera ri ni mundu utari ataroneka ta mundu ina kiene kinya ni nyamu na edeciririe muno na ngiona ati undu ucio ri ni undu wa gutuma yani ona ni ngie na meciria ma guthondeka muturire wako no turi oku thini wa prison ndakorirwo ni murata umwe wakwa oku thini na niaikaraga muno niaikara muno akinjaragiria tondu nionaga ndina meciria maingi muno agiuka akingora akinjira ninyonaga ta wiciragia na hari na kaundu gakugiaga muno twakiambiriria kunjira nii ndionaga ta ndiamwiraga undu uria gwathire kana maundu makwa mothe no nigwakinyire handu ni undu wa kwenda kunjuragia kaingi gikimuhingurira ngoro ngimwira uria gwathire ngimwira nii ni nyambitie kugia na ngoro ya gucokera ni undu wa family yakwa tondu riu family yakwa ndiramiona na ni njui ndiramenya kuria nginya mari na ciana aikinjira riu kiria tugwika ri tukagia na meciria maingi muno geragia kweheria meciria tukagiage na uhoro wa guciria muno no ni anjirire ati no ngutware handu uguthoma githomo gigutuma uteithike na meciria macio mathire no ni undu wa ukorwo ni ndakoragwo na ngoro ya ukorwo ati mutumia riria ndamenyire niwe wandwarire niwe wathitangire ri ni ndari na ngoro muno ya kwenda kwirihiria na ngagia na machungu maingi muno thiini wa ngoro yakwa na ni ndamenyaga nderaga ngai aheo ga chance kanini tu ndauma njera no ngathiä na ndimũrage ni tondu ndieciragia ati niä no anjike gä ko ta kä na nä må ndå tåikaranä te nake mä aka ä yothe no ndieciragia atä no gå kinya handå andware thä iniä wa njera na ti å ndå wa mathä na marä a må ndå ageragä ra kå u njera rä nä ndeciragia må no yani må ndå å cio onire wega andeheo kå ndå ta gå kå na ngakä gä a na å horo wa marå rå maingä må no thä iniä wa ngoro koguo å ndå å cio noguo naguo no wangiaga na ngeigä ra rivenji ä yo thä iniä wa ngoro yakwa no rä rä a må rata å cio wakwa andwarire thä iniä wa gä thomo kä u gä tagwo kä a ndathire na ngä cemania na mwarimå wä tagwo Mr. Gerard na akä wenkamu akä nyita å geni thä iniä wa gä thomo kä u na ngä kä ambia kä rathi gå thomaga ngä gä thiä na mbere na gå thoma na wä kinya handå ngoro ä rä a ndarä nayo ya kwenda kwenda kå ribänji meciria macio magä thiä makä horagära o rä a ndärathiä reke njuge harä må thenya ndakorire må timia wakwa ndä o må rä gu kå rä å tukå na nä ndatå rä te ndä må heaga thireti må no ngamå heaga må kana ngamwä ra we o twahä tania na kaå ndå kanini ngamwä ra we kå rä kä å ndå ndä gwä ka we å karigwo kanoni no nä gwakinyire handå tå kä å rania icio yarä ya thimå thimå yakwa ngå ciria thimå yakwa nä yathia ofu må no tondå niä ndingä athire kä rabu ndathia ngahoria thimå koguo ona ngä endirie å ndå na ngä anyitithirie na thimå no rä u ogä å ka kå njå ria ciuria icio thä iniä wa må ciä nä ndamwoire kahiå no ndiagä korirwo ndakä må gera ngero no mbere ya ndä mwoire kahiå nä ndamå hå rä te må no na rä u må timia å cio nä aikara na guoya må ingä må no tondå nä onaga no ndä må gere ngero o hinda yothe na rä u nä njå ä kaå ndå kau nä kamå giaga må no tondå ona rä rä a tå kenete nä anjå ragia
ikigia tumite jeshi yekuwa kahiri na gono dosyo no amugiaga muno na ginyo muthi yo ni ndiriraga muno ni kigia tumite jike ugu another issue ne ya kuhura mwana munini mwana wa mieri ti undu wa kawaida kuona mundu kihura kana kanini kana ka mieri kana tondu ni ndanyitete mwana na ngamuikia ngihura nyina ngimunyita na ngamuikia handu haraihu undu aringirwo nginya guoko na kana kau gakirira muno na ucio ni undu uria naguo ndiriraga muno juria mundu gwito ndu hi no tutaririe hathiririo thiete yakimuture kumariria wabiririe mundu maya haro ici na ugatuika ati ona thengia ukorwo ni hagia na ndigano gatagati gaku na mutumia waku hathira yakimuturire no ukorwo ukimigereka igana atia okay leke juge ati hathara ya muturire ni thiete hathara nene tondu nie ni ndagraduatire mwaka ucio wa 2015 thiini wa university yo dali na mathomo makoma university leke juge ndathomire na thina muingi muno tondu family yakwa ndari na uhoti ucio munene wa kuona school fees no gwitu no ni nyiki ndathiite thiini wa college koguo aciari akwa mari na expectation iria iguru muno ati ni nguona wira mwega na ngorwo ati ndirateithiriria family na rĩu rĩrĩa ndaingĩrĩire maũndũ macio morebi na maũndũ macio magũkorwo atĩ nĩ ndĩracoti nginya bamĩrĩ na ngĩkorwo thĩinĩ wa njera nĩ ũndũ wathũkirie maica makwa mũno tondũ gũikara thĩinĩ wa njera taimu no ĩrathiĩ mĩaka no ũrakũra na rĩu ĩno nĩ bamĩrĩ wambia nayo nĩ wamĩte koguo rĩ ona icio cia kuona wĩra no thĩna tondũ kuma thĩinĩ wa njera gũka tena thĩinĩ wa society twĩtĩkĩrĩkaga o ũguo tondũ andũ nĩ makũnyitaga na ũritũ mũingĩ mũno tondũ andũ aingĩ meciragia waingĩra thĩinĩ wa njera monaga to umaga kũrĩ kĩndũ kĩũru kana gũkorwo thĩinĩ wa njera rĩ meciragia atĩ mũndũ ũthiĩte njera ti mũndũ mwega rĩngĩ nĩ mũici rĩngĩ ti mũndũ ũngĩkorwo na conduct njega koguo ona gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa society no issue koguo rĩ niĩ ndingiuga hathara ĩrĩa thiĩte thĩinĩ wa gũkorwo atĩ na maũndũ macio ma prison nĩ gũkorwo nginya wĩra no thĩna na gũkorwo gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa society no issue woga mũtumia waku mũtikoretwo mũgĩikarania nake kuma wauma njera hihi wakorire athiĩte kana athiire wauma njera okay reke njuge niĩ ndĩrĩ o kũrĩa njera no ndaiguaga riboti tondũ gũkĩrĩ andũ mokaga kũnyona kũu kijira mutimia ni tumukimu hutukira gi kumunyita na thimu na thimu yake ndinyitikaga na riu ale amokaga ginya arata nda makijirire ginya ni athamire kuria tuikaraga na riu ndamoria ndageria kumoria mathire ku gutire mundu wanjiraga macerera ngwenda utuire kana hihi ni wihotorete gukorwo gicokana nake na mukomo gikanania nake na hihi nĩ ũmũrekeire kana nĩ mũrekanĩire mathĩna marĩa magĩkorirwo makĩmũtunga mahinda marĩa mwakĩrĩ namo na wĩna matanya ma gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre hihi angĩgĩtĩkĩra gũkĩigua wĩto waku na agĩtuĩke nĩ agwĩtuĩka wa gũcoka mũciĩ mũgĩtwarithie na mbere kwenda ũmwarĩrie na ũmwĩre ciugo nditũ na ũmwĩre maũndũ marĩa mothe wakĩrĩ namo nĩ ũninĩte na rĩu wĩtayarĩ gũkorwo mũgĩkĩambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ okay mũtumia wakwa etagwo Susan ndingĩenda kũmwĩra atĩ rĩu niĩ nĩ ndathire njera na ngĩgĩcemania na mathĩna marĩa ndacemanirie namo kũrĩa no nĩ ndathire despite ya gũkorwo atĩ ndacemanie na mathĩna nĩ ndacemanie na maũndũ mega mũno na kĩndũ kĩa mbere ndingĩamba kũmwĩra thengiũ nĩ ũndũ woguo wekire tondũ nĩ wangirĩrĩirie njĩke rĩngĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩarĩ kĩngĩakorirwo gĩ kĩũru gũkĩra kĩu tondũ nĩ ndingĩeciririe niĩ ngĩciria hakwa maũndũ macio ndathiaga kana mũthiĩre ũcio ndathiaga naguo ona gũkĩhũra nginya ciana ta icio kana onawe we mwenyewe rĩngĩ nĩ ndingĩakorirwo ndakũgera ngero kana ngero na mwana ũcio ngero koguo nĩ wekire kĩũndũ kĩega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũthitanga na kũndwara thĩinĩ wa prison tondũ niĩ ndiũĩ ndingĩacenjeirie kũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanjĩra maũndũ marĩa ndathire ngĩcemania namo thĩinĩ wa prison na rĩu niĩ ndĩ mũndũ mũgarũrũku mũno o harĩa ũrĩ niĩ nyende gũkũhoya mũhera ngwĩre maũndũ macio mothe niĩ nĩ ndacenjirie na rĩu niĩ ndĩ kĩũmbe kerũ na mwathani nĩ anjiguĩrĩire tha na
kono gurie kwe koni ulanyuna na ugwere ati wethe ukanya tuthe ino wangolo yaku ujohere na nini herete na ugeda shoka nuo ni ngolo yaku wadilikidu ona kemue kiuru igete ni udo waku ngolo yaku wanego vela ira muno na no nyendeni yaku wa muno tushoka nuo na tushoki family ito ni udo family ito na shiana isho shitu shina muturire wa thutha uratufatara ithwere na koguo no nyende gukwira ati ohale ole ugie na ngoro tu ya kunjohera na maundu macio matikahane karenge okay ngoka hari akiri ne ikoro ikigwa cigo cia kuna tugaitanya hihi ahata gukiroro ya ngoro na gwituke ati ni muwishokana na mugithina mbere hitu gitiriha turona kuri mbeu njithi aingi muno aingi ona matengeragirira muno nginya ihiko ugakora mundu ndanamenya mare makiri mbere wa kihiko kana ni maundu mariku magagiuka mbere mundu akikira hi no ukihika kana ugaikihikania na muturi uga ithi na mbere o ta kawaida ni tukiona rigi o to gwa ikoro ikiwa mathina megi gwikoro ati ni waga wira kana uragitie indo na ndurae kihota gwi ki provide la familia yako kumana na ukunderi wa kimuhuko ugaikora ni ho marakara ta maumara ikunyita ugaitukana ukihura mutumia nyukura karira ciana kuringana uri uretio ndurake hota gwikoro gwitio utari waku kuri mbeu njithi ari hihi makiri ihikoini na ari maragitanya hihi gukingira hikoini ni iriku undure ndingienda kwira mundu wothe munini urathikiriria kana ayuthi urathikiriria kana aranyona muthenya wa umuthi no nyende kumwira ati gukorwo urithi ugithi ukingira thiini wa kihiko ni undu ubataraga gukorwo wina meharereria maingi muno na ndio ndo urabatara gukorwo wina meciria ma gukorwo ati meciria maku mothe makorwo mari thiini wa kihiko tondu ni andu aingi muno kana ni mbeu nyingi muno nini maingiraga thiini wa kihiko mateharĩirie ta rĩu aria makoragwo thiini wa college ni maingiraga muno thiini wa kihiko mundu ateharĩirie tondu rĩngĩ mwanyitana na mũhiki mũgĩthoma na mũkambia gũikarania ũguo mũteranĩtie ona nĩ kĩhiko mwaikarania no ũgekora eventually nĩ waingĩra thĩinĩ wa kĩhiko ũteharĩirie tondũ rĩngĩ ona mwana nĩ agĩũkire na ndũkwĩharĩirie rĩngĩ kũrera mwana koguo ũrekora direct wauma cukuru ũrekora thĩinĩ wa family na ũgakora atĩ ũngĩkorwo ũtarĩ mũndũ ũrona mbeca iria ciagĩrĩire kana ũrona mbeca kũringana na ũrĩa family ĩretia nĩ ũkoraga na andũ aingĩ mũno mekoraga thĩinĩ wa maũndũ ma mathĩna ta macio ma ũrebi kana rĩngĩ issues cia mũciĩ ta rĩu ngĩrora nĩ tũrona o mũthenya o mũthenya atĩ gũtiraga maũndũ ma family ũkaigua ũcio nĩ oragarire mũtumia ũcio nake nĩ oragire mũthuri wake no maũndũ marĩa mararehe issues ici nĩ gũkorwo atĩ mũhuko waku rĩngĩ ti mwega kana we mwenyewe ndũreharĩrĩirie gũkorwo wĩna family koguo nĩ maũndũ ma gũkorwo ũteharĩirie koguo niĩ no nyende kwĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ ũgĩkorwo nĩ ũreciria ũkũgĩa na bamĩrĩ rĩ amba wĩikare thĩ wambe ũcokanĩrĩrie mũtũrĩre waku wambe wĩhande wega na ũgĩkorwo wĩna mũrata ũrĩa ũrenda gũkĩhikia mwambe mũikare thĩ mwaranĩrie nĩgetha gũkorwo atĩ ona mwathiĩ gũthondeka mũciĩ wanyu nĩ mũrĩhotaga gũcĩa mathĩna manyu tondũ mathĩna matiagaga tondũ ona no ũgĩkorwo atĩ ona mbeca icio nĩ iragĩũka no icio ingĩ nĩ iramũkora mũkaga kwaranĩria tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega thĩinĩ wa mũciĩ ta kwaranĩria koguo niĩ no nyende kũmwĩra atĩ ona mũrata ũcio ũrenda kũhikia kana ũcio ũhikĩtie ndagĩka ĩno koragwo wĩna ngoro ya kũmũhingũkĩra mwĩre mathĩna marĩa maragũthumbũra nake agakwĩra mathĩna marĩa maramũthumbũra noguo nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩmũteithia mũno gwaka mũciĩ tondũ rĩrĩa wĩna thĩna weigĩra thĩna ũcio wagĩa na thĩna ũngĩ weigĩra ndagĩka ya mũthia maũndũ macio macokaga magathiĩ makaribũka na ũgekora nĩ weka kĩũndũ ona we mwenye ũgakora atĩ kĩũndũ kĩu ona ndũgwĩciragia no wĩke kĩũndũ ta kĩu no kĩrĩa kana maumĩrĩra ma kĩũndũ kĩrĩa weka macio nĩmo macokaga gũtũma mũndũ akore ekore thĩinĩ wa njera koguo niĩ ndingĩenda kũmera atĩ koragwo wĩna ngoro ya kũhingũkĩra mwenzako na mathĩna maku gakoragwo ũgĩcĩa na andũ na nĩ gũkorwo ũgĩteithĩka nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ gwĩtĩkĩra na gũkĩnyitĩrĩra na Njata TV na gũkĩitũrũra na tũgakĩhoka atĩ no tũkoya kana nĩ tũkagĩa mweke ũngĩ wa gũkorwo tũgĩkũnyita rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno
na tugikorwo tugikira ha mawega magwikorwo ati mugicokanitwe na mundu ugwitwo Susan na mugikorwo mugigitwarithia na mbere muturire wanyu. Mwirori wanjeta TV hau no hoto gugitirihira tabarira itu hwaini wa umuthi na ngai kuririkania ati mugikuyu ga ati ngoro ni mutitu mutumanu no ngiaga gukiiturura ati rundu tangaja mathina maria urakikigerera gutiri hindi magikorwo magikunyihanyihira na tugu mundu ugwitwo ndu magikorwo agikimania ati ururathi na mbere na gukorwo ukiigira maundu no gurathi na mbere na gukorwo ugikiumba mwako thini wa ngoro yaku na haria ugagithii gwituika ati nigugituthukira ni ugagikorwo ugikirira kuona ati maundu maria ugagikorwo hihi ugikite ona ni ugagikorwo ugikiuria ihii no ni ndagikorwo ndagiika gwikuririkania na ati no turagithii na mbere na gwituikania njera-ini itiganite ona nja wa njera tugaicemania na aria makigereire thiini wa njera magakiitururwa na nigetha tugakimenya ati mathina maria ukiri namo towe wiki wi namo mathina makihiuire nja na andu ni gukiaria na gukiragwo gukiaria ati ugitwo ciira nginyagia juma-ina yukite na we kana kwikona hoini mwega na yo tafaria no ya hinya wa macigira na mumaritwa makwa ni mai ndaikarire njera mwaka wa 2005 vile niko hapa mwenye alikufa msiju ndio akasema msichana aliiba na yeye ndo alitahawa kauliza aje